Okay, karibu sana itĩna rĩa kerĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ mwena wa TikTok. Njokere rĩngĩ Luso Mwangi wa TikTok mwĩ maũndũ maingĩ. Andũ a YouTube nĩ Luso Mwangi at Kimũrĩ TV, mwena ũyũ ũngĩ Facebook nĩ yakorwo ndĩnakorwo ĩgĩtĩkĩra nĩ tũkwamba gũikara ũguo. Nĩ mũndũ ũranegena haha. Karibuni sana, nĩ ngatho mũno. Tũgĩtereta rĩngĩ kana tũgĩthiĩ na mbere gũtereta. Kĩarie endoria atĩ kĩarie yakwa wapi? Kĩarie haha akirĩte. No nĩgũkĩoneka nĩauma YouTube na nĩekũingĩrĩte live na rĩu na makorwo mauma handũ megũthiaga kũheana ũhoro na akorwo aruma andũ, nĩ kũruma andũ, akorwo ahe andũ ũhoro, no nĩ gũtuĩkaga atĩ ũma nĩ njino, atĩ nĩ irumi, ũma thikũ ici nĩ irumi. Rĩu nĩ akorwo tũkiuge akĩrumana, makorwo mena hau ũguo mauma kũrumana, magĩũka magĩkorwo makĩngora ndĩ gũkũ ndĩ live, no nĩ ngatho mũno tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩcenjia, kiugo kĩa Mũtũmbi gĩtingĩcenjia, na kĩngĩcenjia abatiĩ gũka atwĩre nĩgetha tũmũrie kĩũria rĩu. No rĩu ndangĩtũma mũnabii atwĩre nĩ gĩacenjia, tondũ mũnabii ũcio ndekũhota kũria ciũria iria tũkũmũria, ndekũhota. Koguo nĩ habatiĩ okorwo Ngai nĩ gũcenjia gũcenjia erehe. Na tondũ nĩaugĩte ndakerehe, rĩrĩa agatũmana eranĩire atĩa? Eranĩire nĩ kiugo gĩgoka gĩgũthira, tondũ rĩu hĩndĩ rĩu nĩoka, nĩeranĩte ndagoka no nĩagatũmana. Ũcio ũgatũmwo erĩtwo agoka kuga watho nĩwathirire, atĩ thayũ thayũ, thank you, you are back. Ndĩ gũkũ rĩu ndĩreraga mbũri atĩ ndĩreraga mbũri cimenye atĩ ndĩ gũkũ nginya rũciũ na ndiroima gũkũ, ndiroima. Ndiroima. Tũthiĩ thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ irĩkanĩro cia Mũtũmbi thĩinĩ wa Deuteronomy 18. Tũngĩthiĩ 15 nĩ tũkuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ Sinai nĩokire na akĩaria na andũ, na thutha ũcio andũ nĩmaugire tũtikwenda gũcoka kwarĩrio nĩwe, tũtikwenda gũcoka kũigua ũkĩaria, tũmanagane tũrĩiguaga. Na nĩ ũndũ ũcio akiuga ũguo mwahoya nĩ mwauga wega, akiuga atĩrĩrĩ, nĩngokeria mũndũ ahana ta Musa na nĩngekĩra kiugo gĩakwa kanua-inĩ gake. Thĩinĩ wa thĩ andũ arĩa othe moĩ matambũrĩte ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Ngai, andũ arĩa othe matambũrĩte ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Ngai, he ũndũ moigaga, atĩ ũyũ wekĩragwo kiugo, ũyũ mũnabii ũhana ta Musa, atĩ nĩ ũrĩa nĩ mũrũ wa Ngai rĩrĩa okĩte ta gatũrũme. Rĩrĩa mũrũ wa Ngai okĩte ta gatũrũme kana ahana ta mũndũ, nĩ kiugo gĩatuĩkire mũndũ, no ti kiugo gĩekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ. Andũ manyite wega, ti kiugo kĩaingĩrire mũndũ-inĩ, ti kiugo kĩaingĩrire mũndũ-inĩ, nĩ kiugo gĩatuĩkire mũndũ. No haha thĩinĩ wa Deuteronomy nĩ mũndũ ekĩrwo kiugo, na mũndũ ũcio ekĩrwo kiugo nĩwe woka kũrainisha thĩ ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Anyita wega, mĩthagi, reke njuge mĩthagi kana mĩitũ ĩrĩa twĩraga atĩ Deuteronomy 18:18 atĩ ĩkorwo ĩkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Ngai. Mĩthagi ĩtwĩraga ũguo no ĩcokaga ĩgatwĩra atĩ mũrũ wa Ngai nĩ Ngai, atĩ Jesũ nĩ Ngai, makauga ũguo, kana Yashua nĩ Ngai, Yehoshua nĩ Ngai, Yeshua nĩ Ngai. Ũkaruga atĩrĩrĩ, ĩka tũtarathoma mũhari wa 17
thikiriria riu 17 rauga atiriri ati nake Ngai akinjira atiriri ndeto icio maria ni moiga wega uhoro ucio wa gukorwo ati Ngai ndakanoka kwaria na andu ringi Ngai augire uhoro uguo mahoya niwe koguo Ngai ni aiguire Ngai aiguire ndakano akihoyo ndakanoke kwaria na andu guku thi agicoka akihitha ningi agiuka kana Jesu angikorwo ti ni Ngai ti kuga Ngai ni aririe na andu uguo Ngai aririe na andu hindi ya Musa augire ndakaria andu ringi ndakaria na andu ringi ni gutumana aritumana na akiranira kirikaniro na akirikanira na andu nigatuma mundu ahana ta Musa ekirwo kiugo hau niho thamaki wa thayo roka uyu urekirwo kiugo niwe thiini wa Malaki 3 yathome ni undu wa mundu uria woka Malaki 3 na mundu na Biblia athi athome Malaki 3 atiri ngutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'aratua giakwa ucio ni murekio tambe tunyitane ucio ni murekio wa Ngai ni ngutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'aratua u ni murekio wa guthondeka king'aratua nake mwathani ucio mutuire muragiriria ni agaguthuka na ihenya atonye hekalu yake thiini igacokia kauga atiri ona ningi murekio uria muiguithania wa kirikaniro turaria riu uhoro uyu muiguithania wa kirikaniro niwe muthamaki wa thayo ni murekio muthamaki wa thayo niwe murekio muiguithania wa kirikaniro oka uhoro wa uithiramu ukinye muico uhoro wa ukristo ukinye muico uhoro wigie umesia ukinye muico na takataka ici ingi ati anga ni ndo icio anga thija mburi hihinya minungire iniuru maundu macio mothe makorwo magithira ti uhoro story ici ciothe ati hena guku ati anga ndaugire andu makanyita ta ndiroiga uru ndaugire athuri aya megurukagia guku makauga ati Jesu ngiikia Maria maikare mucie tu marute tu wira tu wa guciara nyumba ruriri runene ndaugite ciugo icio ni ruriri nigetha ruriri rukiingihe niki gitumi kia njugi uguo ni tondu wa atiriri kuria Isiraeli kwina thiogo kwina ngurubu igiri kwina Judaism na Messianic na okorwo ndui uhoro ucio ugatiga kwaria ti Messianic Judaism na ndui niki urariria uhoro wake okorwo ndui ugatiga na uhoro uriku Judaism moigaga Messia ndarioka na Messianic moigaga Messia ni okire na niwe wathire iguru na ni agoka ria keri no Judaism makoiga Messia ndarioka wa muthirimo wa Daudi muiguithania wa kirikaniro ndarioka na tokinya ho kuringa kwa mujibu wa Malaki muiguithania wa kirikaniro ndarioka tondu andu ni mahurunjukite andu matire kindu kimwe ana mukanyitithania iguru amecia halo kanyitithania iguru kana Zayuni niguo mugathie munyitane uhoro wigie uiguano wa kuhoya Ngai twi kindu kimwe kana mutumbi kana tuge Elohimu hau nigetha muigue ni mwakaribishwo uhoro wigie gutungatira Elohimu na kirikoro kimwe ni guku thi hatari tutathiete kundu tutathiete na kumuga Zayuni injiri iyo iha na niyo thamaki wa thayo amecia injiri iyo iha iyo thamaki wa thayo iyo ya kuga andu ni magatuika kindu kimwe iha thiini wa injiri iyo yothe akristiano mundu aiguire amwita ati akiriti nao ti akiriti nao uhoro wa ma ni mwega muno oya ucio ni kiarie Mathejo 96 dirica-ini mwena wa YouTube tukaona thayo thank you we are back thayo tunde
kende muthomere Amesia a Kristo ati uri okurigwo ni urathi uyu eyohore ehere mbere ya icembe warigwo ni urathi uyu kanitha ona waria muhunjia wanyu uhoro wigi urathi uyu wigwe ndareka ati mucarithie kuburi kana Petero mumundie kinyumba kiu na mutige kumita nyumba ya Ngai riu angikorwo uiguano uria Ngai ehokete ati thi ni goka ituike kindu kimwe andu othe matuike kindu kimwe ndui niki tura niki uru nikuri Zefania 3:1 ni yaririirie uhoro wigi uria turite mwena wa watho athinjiri Ngai othe makoima ngina kana ahunjia magaturuta mathanini kuma 1 guthie ngina 8 uthome kuma 8 ikanjia gutaririe koiga atiriri riu ri taiguai uria ngubangite Ngai akanjia kwaria muigu uria Ngai we mwenyewe abangite Ngai ni abangite akoiga atiriri ni ngarahuka nigetha njukaniririe andu ndimatue kindu kimwe tareke thome nduriri ciothe cia thi ituike kindu kimwe na tunyitane wega tondu mothe njaigua hau ni nduriri ciiritwo nduriri ndauga nduriri ciothe cia thi tinyu muracokaniririo andu aria matoi thabatu andu aria ndario Amesia a Kristo andu aria matoi batari injiri-ini andu othe matuike kindu kimwe magocage mutumbi na kirikoro kimwe injiri-ini yanyu wiha uhoro cio wiha tugue muthu no atinda kanitha ukirugaruga injiri iyo wiha angikorwo ndiri hoi uhoro cio no athirire kai urathi ungirathwo ucoke uthire utari urahinga no kuhoteke ikai urathi ucio warathitwo nu warathitwo nu ti Ngai ti mutumbi na kanua ka nabii nathikiriria ni undu ucio tondu ni turemeire watho ahunjia matu gutubundithia maratwira no athirire akauga atiri ni undu ucio nathikiriria ni undu ucio Ngai ekuga atiri ikaragai munjetereire o nginya muthenya uria ngarahuka ndahani amu ni gutua nduite ati ni ngacokaniriria nduriri nigetha nyunganithie andu a kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha ndimaitiririe mang'uri makwa o marakara makwa mothe maria mei muno ni gukorwo thi yothe ni kariyo ni uiru wakwa uhana ta mwaki ininwo biu ni gukorwo hindi iyo niguo ngatheria tunua twa andu a nduriri niguo ngatheria tunua twa andu a nduriri tunua twa andu a nduriri ni tugatherio tunua twa andu a nduriri ni tugatherio nigetha andu othe matuike kindu kimwe athi tuthi na mbere ni gukorwo hindi iyo niguo ngatheria tunua twa andu a nduriri ndimahe mwaririe ungi mwega utari wa nduire nigetha othe makayagire ritwa ria Ngai na mamutungatagire na kirikoro kimwe njurie kiriko giki kimwe Amesia kiriko giki o kimwe nituhurukage Monday kana Wednesday kana Tuesday kana Sunday Amesia Sunday ru ni goka Sunday ru ni goka ithabu rianyu riria mwahurirwo ni Muroma Sunday ru ni goka na hindi iyo yokire tene njurie atiriri njurie mwene hinya mutumbi mumbi wa thi na iguru aracokaniriria andu Sunday acokaniriria andu Friday kana Saturday nigetha andu othe matuike kindu kimwe aramacokaniriria ri kana ni kila mundu arekererio o mundu athie na njira ciake tutuikage ati twi kindu kimwe kiroho twi kindu kimwe kiroho no mwaki turahia ni umwe mwaki uko andu makahia ni mwaki umwe riu ri tathikiriria kuma ona kuria bari iria ingi ya njui cia Kush andu akwa aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ri
makandehera iko cia magongona ndiha mumecia ndio haha tabonyite atiriri tabonyite wega atiriri kuma muhuro wa Kushi ni Kenya wabe unyite wega no korwo ni kundu kungi unyandikire hau muhuro wa Kushi muhuro wa rũĩ rwa Kushi barĩri ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi Kenya nĩ kũrĩ na rũrĩrĩ rwa ciana cia Isiraeli koguo ndikaugie ũhoro ũcio njuge atĩ Kenya nĩyo yetereirwo ĩhonie thĩ ĩrehe ũthamaki wa thayũ wanjie gũthomera atĩ Thaburi 147:19 ti atĩ ndimĩũĩ nĩ ndĩramĩmenya atĩ ithe witũ ndaragia na mũndũ ũngĩ tiga Jakubu nĩũĩ kana wĩ Jakubu we tũraria nawe kana nĩũĩ wĩ Jakubu kana wĩ rũciaro rũu no ndoigua atĩrĩrĩ mũhuro wa Kushi nĩ kũrĩ rũciaro tũtigũthiĩ na mbere no tũthome Isaya tuone atĩ nĩ rũciaro rũrĩkũ rũu nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ no amba ũnyite wega atĩ Kenya kana mũhuro wa Kushi nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rumanĩte na Mũisiraeli kana Mũyahudi abe thome message ĩno thayũ was listening to audio on the book of Adam and Eve. The book about ũthamaki ũcio wa Adam akĩrwo Mũtũmbi akanda ũthamaki ũyũ wĩranĩirwo kuma tene Mũtũmbi awĩranĩire kuma tene na tware tũikare matĩna matandatũ nĩ mĩaka 6,000 nĩgetha tũingĩre ũthamaki-inĩ wa thayũ na ihinda rĩu rĩgakorwo rĩgĩkinya na nĩ rĩakinyire ta 2020 ihinda rĩgũkorwo nĩ rĩakinya rĩa gũtunyana ũthamaki moko-inĩ ma ũthamaki wa Roma nĩgetha ũnengerwo arĩa mũrĩ no ithuĩ tũkĩanjia kũhũrithio kona tũkĩragwo aca ng'ania nĩ wa Ngai onake angĩthamaka nĩ tũgũtonga rĩu ũmũthĩ ũyũ ngugĩte Ngai ĩrarumia ũguo kũrumia ũguo tu magana mataro kũrumia tu andũ ũthiĩte kũndũ akora kamaguta maikũrũkire atĩa nĩ ũrĩa mena goro thayũ ndĩramuona ngauga nĩ mũririkania andũ arĩa me thĩinĩ mwena wa TikTok mũngĩenda video ĩno kũmĩona na rĩngĩ na rĩngĩ mũthiĩ mwena wa YouTube ĩkuo tondũ YouTube nĩ rekondaga live na nĩngũrĩtie kĩũria andũ a TikTok video mũndũ areko akĩthiĩ live he ũndũ mũndũ ekaga ĩkaigwo hau ĩgakorwo ĩ hau aya mũndũ ũretwo Stephen Wambu nĩ ngatho mũno rĩu rĩ koguo rĩ njokere rĩngĩ ũthamaki wa thayũ ndũkũhingĩrĩrio nĩkĩo ndĩramwĩra ĩkai mathabu andũ aya erĩ Mũmecia na Mũjudaism arabatara kũheo anja kuma Kenya nĩgetha ũthamaki wa thayũ wĩhande na hatirĩ shortcut atĩ rĩu ndĩtũingĩre tũraingĩra kũ kĩndũ kĩrĩa kĩho thaa ici kĩngĩingĩrwo nĩ thĩna-inĩ ngina andũ metĩkĩre gũkaĩra Ngai makaĩre Ngai arĩ we tũtige kwĩhoka mũndũ tũtige kuga korwo atĩ nĩ ũru wathire na mbere na ũthamaki atĩ kũngĩrĩ kwega tũtige kuga atĩ korwo nĩ Raila ndaiyirwo kũngĩrĩ kwega korwo nĩ Yanga tĩheri wa Jakoya maũndũ macio mothe ũguo twĩhoke Ngai nĩwe ũngĩhonia twĩhoka Ngai ũguo ũhoro ũcio wothe nĩ wathira na njokere rĩngĩ ũthamaki ũyũ ndũngĩnina mweri ũthamaki ũyũ ũngĩhatwo ũguo na matagĩka ũkorwo ũthirĩte no rĩu tondũ mĩtugo itũ nĩyo ĩratũhe ũthamaki ũyũ
nä ratåma uthamaki å yå wenderee. Nä twä tä kä re kå nyitana, nä twä tä kä re kå nyitana, tå cokanä rä re. Na ndindie ngiuga gå tå cokanä rä re, ndiramanĩca må kä gå kå, tå nyitane wega. Nä andå merirwo atä hoyagai thä inä wa rä two rä a må rå wa Ngai. Thikå ici andå ngaigua thä inä wa rä two rä a Jesu twana twä tä kie, thä inä wa rä two rä a Yashua, Yashua Mesia Ngai witũ twana twä tä kie. Maå ndå maingä moru må no kåhana rä twa nä rä twa rä a rangi atä nä å rahoya nä rä twa rä a rangi rä twa rä a Jesu rä hinya rä u rä twa rä u haca nä rä rä na hinya kana nä maå ndå marä athanire wa mahingia nä guo wä na hinya. Yani tå nyitane thä inä wa ciäko nä getha bå rå ri å yå å hone. Ithuothe meciria maitå tå magate, tå marorie Ngai nä we å ngä honia, tå tige kuga må ndå nä we å ngä honia, tå tige kuga atä nä tå kageria ng'ania hä ndä ä yo ä ngä atä gä thurano kä u kä ngä rä tå tecwo mä aka ena rä u mwaka nä å mwe andå nä makaä te rä u nä sawa nä tå gakä maumä rithia na kä menye atä rä rä thä ä no gå tirä kä hoto. Andå acio othe me gä tä-inä no maingä re kå ringana na å rä a kä hoto kä ogomirio, gå tikorwo kä hoto thä ä no, na tondå gå tirä kä hoto thä ä no andå acio othe no maingä re. Ningä mwanjie gå kaya na twendire atetu no makehera rä u nä gä kä u tå tikaire Ngai å thamaki å wehere, tå tikaire Ngai å thamaki å wehere. Ndä ngatho må no inyuä tå ratwara na inyuä na må no må no å goci å gagä thiä kwä må tå mbi na nä ngå thoma message, mtu anaweza kunywa maziwa ya ngamia. Hey, nä sawa nä thengio nä ndå wa kå ria kä ria harä a tå gå thomete nä tå gå thomete atä na kä u kä ngä nä tå rathomete tå kona ndå batiä kå rä a ngamä ra no igua ndå batiä kå rä a ngamä ra ndå batiä gå tirä kä ndå kä a batiä kå rä a gå tirä kä ndå batiä kå rä a tondå rä te å kå nyua iria rä a ngamä ra nä tondå rä te ngamä ra. Rĩngĩ na he mũndũ ugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ gathubu atĩ gathubu ka ngamĩra atĩ nĩ kega na mahĩndĩ kana rĩngĩ na andũ makauga atĩ anga atĩ nĩ karĩ power. Power ĩyo nĩ ĩranĩirwo watho-inĩ atĩ nĩ ngamũtunya. Rĩu andũ macokerere maathani macokerio hinya ũcio makanjia gwetha thubu wa ngamĩra. Tũbatiĩ gũcokerera maathani tũhone, tũbatiĩ gũcokerera maathani tũhone no ti kũgera ngĩrĩrĩba. Ũmũthĩ ũyũ nĩ getha tume irĩkanĩro-inĩ cia Ngai twĩkire atĩa? He maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka Ngai atũhe thayũ, atũhe ũgitĩri. Maũndũ macio twagararire tũkĩanjia kũgũra thimũ nĩ mathiũkũre wĩna gĩbieki nyũmba, wĩna mũcinga, gĩbarũ gĩkĩgũrwo, kũirigana mesh wire. Maũndũ macio mothe ũguo tũkĩanjia kũgerera ngĩrĩrĩba handũ tũthiĩ ũguo tũgerere kũrĩa gũbatiĩ, handũ twĩke ũrĩa gũbatiĩ nĩ getha Ngai atũhe ũgitĩri we mwenyewe. Ithuĩ tuonire wega nĩ atĩrĩrĩ twĩgitagĩre. Rĩu mũndũ atũraga na kahiũ mũhuko na mũcinga, mũndũ agacagũrwo na kura nyingĩ na ageka campaign na mbia nyingĩ, acoka gũtũra arigicĩirio na mĩcinga. Nĩ ũthamaki wa nakũ? Ũgacoka nginya gũtũraga na ndawa mĩhuko. Nĩ ũthamaki wa nakũ? Nĩ thayũ wa nakũ? Ũmũthĩ ũyũ atĩ ũgakora atĩ mũhunjia akĩhunjia atĩ nĩ getha ahote kũhunjia akaigua atĩ nĩ ararĩo nĩ nda akamba kũmeria ndawa. Rĩu maũndũ maya nĩ marĩkũ? Arenda kũhunjia ũhoro wa andũ
maundu maingi tugakorwo twija no ni undu maundu ma mothe ti ati ni he kindu kingi ni maathani tu na ti maathani ndangiuga maathani ona Ngai akiuga urue ni uri athani ni ndirari oro wa maathani 10 uria Ngai athanite buru Ngai akiuga atiriri munjitaga mwathani niki na mutiguaga uria ndimwathaga kana mutiguaga uria ndimwiraga koguo ndubatie kumwita mwathani angikorwo nduraigua uria athanite ndubatie ona hanini kumwita mwathani no riu ri tuturaga mwathani agocwo mundu wa Illuminati mundu Freemason arugama haria kanitha ni twamenyerire ithuothe mwathani agocwo ni mwathani uriku mwathani ni Saitani ni mwathani ni mukoiga amen umuthi ndoka haha kuheana uhoro ingiendaga kuga mwathani agocwo ngeiguika ta ndirahunjia maundu mangi na ndirera andu macokere twi mwathani ni ma Ngai niguo tubatie kuga mwathani agocwo tubatie ni hindi niguo tubatie kuga mwathani agocwo tondu hindi tugukorwo indirect turamaanisha ucio watumbire no riu twina kuu nja mundu ni murogi mundu ni Freemason coke unjira mwathani uranjira mwathani agocwo ya andu na ningi mwathani agocwo ni ngeithi ciana ku kunjira mwathani agocwo wa ninjuria hariku ni haha ni haha wamenya uria ndari na nikio tuturaga twiraga andu wega ni mwithayo icio nicio uguo niguo batie kuria mundu nigetha kana wi muhoro no riu ri wi mwega mwathani agocwo Jesu atugirie mwe ati wacokia atugire agocwo murumuru wa Ngai na thiini wa maandiko arauga ndakagocwo riu karigwo atiriri ni naku twathire ku niku twathire nitucokerere kiira kia Ngai nitucokerere maathani na uira niguo muoyo maathani na uira maathani ma Ngai torati na injiri torati ni maundu maigana torati hena irira cia watho maathani na matua ma cira na injiri niyo kuite urathi na uhoro wigie gukindira maathani uhoro wigie gukindira maathani tumathikagire thiini witu uhoro wigie gukindira maathani tutigage gukinya hau ha kuuna maathani tugakorwo tuhingiriirio tene tutingihota kumauna iyo niyo injiri maundu macio nimo turabatarania nigetha tuingire uthamaki-ini wa thayu na maundu macio weka na ndurabatara ati riu gakua uriuke aca ona ihinda riri ukinyite kuma kwarekererio kuma riria rutha rwarekereirio ndungika maundu macio ukue tondu ihinda ni ithiru ndungika maundu macio ndungibuata maathani na uira utuike wa gukua aca ndungibuata maathani na uira utuike wa gukua nego na riu ndagika iyo nigushare link thiini wa YouTube mundu nigetha angikorwo na kiuria no ajoin na tukorwo tukiaraniria na ungikorwo wina kiuria bado no unyandikire thiini wa YouTube nigukorwo ngikiona kana ugikorwo hena undu ungiongerera kana ungiaria thiini wa uhoro ucio twaria no ukorwo ukihutia link iyo ndekira thiini uguthie njerethere andu manjuraga ndimerethere thiini wa YouTube thiini wa YouTube ni ukuona handu handikitwo live chat hau live chat ni ukuona comment yakwa comment ino yakwa ndekira ndacikira ci nyingi comment iyo yakwa ina kalinki https iyo streamyard.com uguo wahutia linki iyo ukungora ha
mundu urenda kuingira nĩ gwĩkĩra ũyũ nĩ gwĩkĩra na guoya ndũkoragwo thaa guoya wa ng'ombe ũcio wakĩrĩa ũguo ndũkoragwo na kĩ ndũkoragwo na thahu guoya kĩndũ gĩtumĩtwo na guoya ti kĩũru nĩ wega ndĩroria atĩ according to the law kana according to watho nĩ wega kũhandanĩria mĩtĩ ya mĩmera ĩno ĩngĩ kana nĩ atĩa hathiaga ndũbatiĩ kĩndũ ũhoro wĩgiĩ atĩ matuge ta irio mbembe na mboco icio nĩcio tũbatiĩ gũtukania nĩgetha mbembe ĩkũre ĩ mbembe mboco ĩkũre ĩ mboco tondũ icio nĩ ikuhanĩrĩirie ũndũ ingĩciarithania koguo ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkuo na mĩtĩ ndĩngĩeherio na mĩtĩ ĩno nĩ ĩgũka mbegũ nĩ ĩkuma ona kũnene kana pollination nĩ ĩkuma o kũndũ kũnene koguo ha mũtĩ hatirĩ na thĩna nĩ mĩmera ĩno ya irio ndũbatiĩ kũhandanĩria mĩthemba igana mĩthemba ĩrĩ na arĩa moigaga atĩ ndũbatiĩ gwĩkĩra nguo ya kara igĩrĩ ti kara nĩ ndigi igĩrĩ ndigi cia mĩthemba ĩrĩ ciogotithanĩtio atĩ ti ũrĩa atĩ ndũbatiĩ gwĩkĩra atĩ ngũbia atĩ ĩna material ĩno na ĩno ĩngĩ material ĩno njogothithanie ndũbatiĩ gwĩkĩra njogothithanie atĩ ikorwo yogotithanĩtio ndigi cia mĩthemba ĩrĩ igathiĩ ciogothanĩtio ũguo nĩguo ũtabatiĩ na nĩkĩo nĩ ũndũ nginya nguo ici twĩkĩraga nĩ citukanagio nĩkĩo nginya material wagũra onokorwo nĩ ya karemo nĩ ũkoraga nĩ ndukanie 70% what 80% what 90% what 10% ũguo 20-30 ũguo maũndũ macio rĩu gũkorwo andũ maratuma kambuni iratuma nguo na watho ũguo nĩguo gũbatiĩ kamũira tũgĩkinyĩte kũu rĩu kangĩkorwo atĩ no ũkaribishe andũ mũndũ angĩkorwo nĩ ekũingĩra haha thĩinĩ wa YouTube nĩ ndekĩra linki na twĩkuo bado mwena wa TikTok Luso Mwangi ndĩrona atĩ mũndũ ũrauga haha tũkwagĩte mũno ndĩ gũkũ tũkoretwo tũgĩthiĩ matũra kwa matũra tũkĩheanaga ũhoro koguo tũgakorwo tũgĩkinyĩria andũ angĩ ũhoro live no ũmũthĩ ndoka ndauga nyingĩre nĩgetha ndĩtindĩke ũguo nyingĩre nĩgetha andũ a gũkũ nenda-inĩ matigakĩriganĩre atĩ if it is my brother or my sister cingĩongea about them marĩa wakĩaria koguo ngakora ngĩũria thayũ mwarimũ ũhoro wĩ mwari atĩa mũrĩre atĩa GMO man made food GMO nĩ njũru na nĩkĩo tũbatiĩ gũcokerera watho na GMO ithiage na GMO nĩ mũbango mũru mũno wa kũhukia mbegũ tondũ GMO ti ta ũrĩa atĩ twahandaga mbembe tũgacagũra imwe tũgacuria ikũmbĩ atĩ tũgacuria riko igatogerwo atĩ nĩcio tũkahanda GMO gũtirĩ ũguo mbembe ya GMO rĩmwe na rĩmwe ndĩkũraga maita maingĩ ndĩmeraga koguo rĩu ndũngiuga atĩ ũkũhanda cia ikũmbĩ no ũrĩa andũ magaga mbia makoiga atĩ tũkũhanda cia ikũmbĩ ũhoro ũcio rĩu nĩ wathira mbegũ ĩkoragwo nĩ yathira nĩ tondũ indo nyingĩ cia GMO itimeraga nĩ ta matumbĩ maya ma GMO matumbĩ ma GMO ona mangĩkomerio thikũ 60 matitũrĩkaga ona mangĩkomerio nĩ thikũ cigana 365 cia mwaka
matingĩtũrĩka. Koguo hau nĩ kũnina mbegũ. Koguo gũkorwo gwĩ kwĩnina. Nĩ ta ũmũthĩ ũyũ woe bunda ũciarithanie na mbarathi, ũcoke ũrage mbarathi na bunda. Rĩu rĩ, kana mbarathi na bunda ingĩ ithirĩte, tondũ no ithiĩ kũra ithire, igũkũra na ĩkue. Yakũra ĩkue, ũtigwo na nyũmbũ iria ũciarithanagia. Nyũmbũ nĩ ĩgagĩciara tuone. Rĩu agĩkorwo nĩ twaingĩra thĩna-inĩ tũtirĩ kĩndũ, tũgacoka tuga atĩ serikali saidia Mungu, atĩ Ngai karĩ watũtigire. Rĩu tũkanjagia kuona Ngai tarĩ we wĩ mahĩtia, no nĩ ithuĩ twĩ mahĩtia. Ithuĩ nĩ ithuĩ twehagĩrĩra Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ twehereirie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai nĩ gwathwo nĩ Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ twehereirie gwathagwo nĩ Ngai. Tũkĩanjia kuga watho wa Ngai nĩ mũritũ, watho wa Ngai nĩ wathirire na maũndũ mangĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna. Ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna. Nĩguo ndĩrakuona mwena wa TikTok, ndĩrona nĩndĩrona ũhoro ũcio. Na nĩkĩo rĩu twacokerera Ngai maũndũ maya mothe megũkũ nĩ megũthira. Na nĩ mbugĩte kiuga atĩrĩrĩ, we wĩ hau ũguo tageria gũtĩĩa maathani. No ta maathani mau no gũthiĩ atĩ Shakahola ngakĩ atĩ mũthiĩ atĩ thiĩ ikarai mũtekũrĩa mĩaka 5. Ona by the way mũthenya ũrĩa mwathane nĩ wa kwĩhinga akĩrĩ mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mwaka, wa kwĩhinga akĩrĩ mũthenya ũmwe, mũthenya wa horohio, mweri wa 7 tarĩki 10. Yegwagĩra mweri wa Septemba, ũũ metaga Septemba, nĩho yegwagĩra akĩrĩ mũthenya ũmwe, atakĩrĩ handũ atĩ ũrerwo ikara thikũ 40 ũtarĩte. Tageria gũtĩĩa maathani wone kana nĩ ũkũhona. Tageria tũcoke tũtige kuona atĩ thirikari nĩyo ĩngĩtũteithia. Tũcokie meciria atĩ nĩ Ngai. Ũmenye Ngai arenda tũthĩnĩke biũ. Ngai arenda tũthĩnĩke biũ nginya tuoe moko tuone Ngai nĩwe wĩna kĩhonia, nĩgetha tũcoke harĩa augire, harĩa marĩkanĩire, harĩa andũ moimire. Samueli akĩgeria kwĩra andũ tigai gwĩtĩkĩra mũthamaki ũyũ nĩ akamũnyarira. Rĩu tũnyariragwo nĩgetha twĩtĩkĩre gũcoka mwena wa Ngai, tuge rĩu nĩ twanoga. Shalom shalom, ndĩrakuona Shelmith, ndĩrakuona thayũ. Rĩu nĩ gũkorwo ngĩtiriha video ĩno, na we ũrona ĩno ya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ, nĩ ũkuona nginya gĩcunjĩ kĩa mbere, tondũ nĩ ĩrengekire he gatirabu kagĩire kanini yamba kũrengeka, na rĩu cinyitanĩte cigĩrĩ ũguo, video ici cigĩrĩ ũguo, no thikĩrie ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ. Na nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ, na nĩ tũgũka tũthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ atĩ ũthamaki wa thayũ kĩrĩa ũkuĩte. Na ũthamaki wa thayũ niĩ ndĩraria ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ matu-inĩ. Okorwo nĩ mũgathiĩ, na ndĩrera andũ, okorwo nĩ gũthiĩ matu-inĩ, okorwo nĩ ũgathiĩ matu-inĩ sawa, okay. No ũndũ ũrĩa wĩ mbere tũkauma matu-inĩ tũke thĩ ũthamaki-inĩ wa thayũ, koguo nĩkĩ kĩ mbere? Nĩkĩ tũbatiĩ kwarĩrĩria mbere? Tondũ angĩkorwo kwĩna ũthamaki wa thayũ mũrathe nĩ anabii, Ngai arĩtie ũhoro wa ũthamaki wa thayũ, tũgakorwo twĩ matu-inĩ tũcoke tũke gũkũ thĩ ũthamaki wa thayũ, twanjie kũhandaga mĩthabibũ tũkarĩa ithuĩ enyewe, tũkahanda, tũgaka nyũmba tũgatũra, tũke ũthamaki-inĩ ũtarĩ wa gũkombora nyũmba, ũthamaki ũtarĩ na njera, ũthamaki ũtarĩ na thibitarĩ. Rĩu tũgakorwo tumĩte, tondũ rĩu andũ metereire mahobanĩrio ũguo matwarwo igũrũ, andũ nĩho metereire, tũgacoka tume igũrũ tũke gũkũ thĩ, tondũ twambe tũikarage rĩu tũtekũrwara, na twĩke ithabu. Koguo ũthamaki ũcio nĩguo ũrambĩrĩra, ũthamaki wa thayũ gũkũ thĩ, ũtarĩ thibitarĩ, tũtarĩ na maũndũ maya mothe moru marĩa me gũkũ thĩ. Njuge thayũ na mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩ tũgũcoka nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ
namba tũka twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ namba. Namba ĩno ĩtagwo ya caitani. Tuanze nĩguo koguo nginya mũthenya ũngĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ nguga thayũ. Ndĩrerwo atĩ ndige kũũra mũno. Ũtukũ kahwainĩ ta gaka ũguo no tũkage haha tũgekĩra video onokorwo nĩ maita merĩ kiumia kana ona rita rĩmwe kiumia. Rĩrĩa mũndũ angĩka aka make sure nĩoka rita rĩmwe kiumia nĩ rĩega. Ũthamaki nĩgetha tũke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ na tũke twarĩrĩrie maũndũ mothe nginya marĩa mũrĩkoragwo mũkĩũria tũgoka tũkĩmaragĩria tũkamarĩrĩria wega kahora nĩgetha andũ mathiĩ mataũkĩtwo, nĩgetha mũndũ agĩthiĩ kũheana nginya ũhoro na hau agakorwo mĩitũ ĩno nĩ ũkũhota kũmĩhota. Tuge thayũ na mũkĩgĩe na ihinda rĩega muona mwetĩkĩra gwathĩkĩra watho wa mũtũngi. Nĩ thayũ.